it was 10. I mean, let me tell you, on Sunday, this last Sunday, I took the vice president of European Union to Nairobi Nairobi National Park. And when we were there, the ambassador showed me a photo. And this photo was from Tanzania, and please, Tanzanians, forgive me. It is your mistake, and I have to speak about it, because we all share wildlife. And you see, they had these two zebras, and the media wrote, "Look at these beautiful giraffes." And the ambassador was wondering, "Madam CS, have we transformed giraffes to zebras?" And I said, no, that cannot be a story that is true, until she took her phone out and showed me. Then I began to wonder, because she had not mentioned which park. So I said, so what part of this country did that photo come from? Then I saw it was a national park in Tanzania. What that meant, I didn't know, but it's marketing, is advertising, I don't know. But they're trying to talk about their things. Whether they know them better or they don't know, is their products, and they're talking. And so Kenyans, we have to talk positively about this country. We have to ensure that we are speaking louder than before. And especially we industry players. I may be alone here in the ministry, but we also need, this is our thing. This is our story, and we drive it. And we tell the world our story in the fashion that we want. And so in the area of financing, we're looking at how we can have some budget for marketing, because if we compare ourselves in terms of marketing, we still see that we're not putting enough finances. And so we're doing a lot of collaboration in this area. The other area we're looking at is investment. We all know that Rwanda has overtaken us in terms of convention, mice. And so this is an area that we can, both the government and the private sectors, we can play. I was in this country. Ucio ni minister wa ugendi Penina Malonza akiaria kigomano-ini kia nyiti itemi ruhonge-ini rwa ugendi mwena wa gicua-ini. Tugitigana na icio ni ati umuthi thi yothe irakungwira muthi wa atumia a ndigwa, na guku bururi-ini miena itiganite muthenya uyu ni urakungwirwo na njira mwanya mwanya, na kaunti-ini ya Naikuru atumia a ndigwa honge itiganite ni cigomanite mucii-ini munene wa Naikuru gukungwira atumia a ndigwa muthi urakungwirwo ni thi yothe, ta uria mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki gututariria. Wanjeria gikorwo ni uranjigua, ndienda ututaririe hihi ni maundu mariko marathie na mbere mwena ucio megie atumia a ndigwa. Thengio muno Njoroge wa Kimani naguo wakikorwo kiuga tukire thiini wa mucii munene wa Naikuru kuria atumia ndigwa kuma mene tiganite thiini wa bururi wa Kenya atwikite gukorwo makiingira guku kana makinyitanira nigetha gukorwo magikungwira muthi uyu wa atumia ndigwa a thi yothe, hihi makiariririo maundu matiganite, mamwe mamo ni mauritu maria atumia ndigwa makoragwo makigerera, na hihi ciungano ici cikoretwo cikimateithia atia hindi ya gukorwo magithie na mbere na miturire yao. Hihi iteguteka hinda reke tukorwo tukinyitanira na mutumia umwe wa ndigwa, hihi agitwire atiriri thabari no ikoretwo ikihana atia, na hihi ni moritu marikwa gicamanitie namo, na hihi kuringana na ciungano ici cikoretwo ciku cia guteithiriria atumia ndigwa, kana kuri na kiguni o giothe akoretwo akigwatira. Hihi kwa jena ritwa yaku na ukigeithia muroreri wa Kameme TV, no gitwire hihi ri thabari yaku ikoretwo ikihana atia kuma hindi ria undu uyu wa kuhanikire? Hama ritwa njitagwo Veronica Nyawira, njikaraga Nairobi Mathare, kijiji gitagwo kia Maiko. Ndatwikire mujane kuma 2004 na ndina miaka 19, na thabari ya mujane ti huthu, na nitukoretwo tukigerera morito-ini maingi tondu ringi tutirahota gukinyira. Ta riu twakwirwo muthuri guthie kwanjiriria kuria mugunda wa muthuri wakwa urariha, kana ithuĩ tuguikara hana ciana, ugakora gutire mundu urenda guguthikiriria. Kinyagia 2013 niguo twakoranire na Diana Kamande akianjiriria gikundi gitagwo Come Together Widows and Orphans, na kumanagia na hau tukianjiriria kugia na ugi
ate we ona ko we mujane we na right ciaku kwa kuria wahikite ona ciana ciaku cina right cia kuria wahikite na kumanagia na hau ni athiete agituthomithagia agatunyitithania na thirikari tugathie tukamenya no uhote kuetha mbeca thiini wa thirikari tondu ona wagitugwa we mujane no nginya ciana ciaku ikure na no nginya urute wira riu ringi ni undu wa gukorwo wi thi Diana ni athiete agitubundithagia maundu maingi muno ona makiria muno magwitikio ria mundu ari na kuoya makinya ma kuruta wira na moko maku na guthomithia ciana ciaku na nituthiete tukimenyaga maundu maingi ni athiete agiturehagira tariu andu a human right andu a women enterprise andu affirmative kit kwanza ithuĩ nĩ ithuĩ twari a mbere kuheo affirmative kit na kumanagia na hau wajana ingi ni ndonire mundu agiukira tondu ni twahotaga guthii ukoya 5,000 na 5,000 ni kuhota uhote kuruta biashara riu ni tukoretwo tugithioro wega ona gutuika mathina mahaha na haria no ni akoretwo wa uteithio muno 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 thiini wa muturire witu na ciana citu ni ndirona we ukiri mutumia kirorerwa hi ungira atia atumia ndigwa aria mari icagi-ini tha ici aria maremetwo ni makaga mwihoko tondu ni kurio matiui kuria mekwanjia mekuruta mwihoko na hihi niku mangiruta rucio roro rungiagirira atia hihi ukwira atia mutumia ucio wa ndigwa wi hau gicagi-ini o mutumia ungikorwo wi kiu gicagi-ini wa ndigwa ambe amenye ni muthuri wakuire we ndakuire we ni atigarire na niwe ciana ciake icuthiriirie uguo okire munene witu Diana Kamande ni ageretie muno guthie kwanirira uhoro wa atumia ndigwa ni athiaga kundu kuingi kwanirira mutumia ndugakome ona gwiciria gutire kundu kwagaga ati hau hena mutumia wa ndigwa haria hena mutumia wa ndigwa makageria kwiyunga gikundi wana mageria kwiyunga gikundi ri riu hau thirikari Diana ni ageretie muno kwaria na thirikari nginya thirikari riu ni menyaga kwi wajane ingi muno thiini wa Kenya mundu ndagaikare hau emene ati uge ni akuirirwo okire ethane na riu Diana ni ingirite thirikari ni tuwi okorwo ni toguo twathomithio okorwo ni gwa cibu okorwo ni kuu kwa women enterprise atumia magathie magetha tubesa kuu na makahota kuruta wira ona kwa meicagi-ini mundu ni ekuhota kurima ciana ciake ikaria no ndakarekererie ciana ciake ati tondu ni akuirirwo njurage ni ukutithikiriria tugikorwo tukiaraniria na Diana uyu turakirwo hihi agitwire niki gia mukorirwo gikimuguciriria gukorwo akinyitana na atumia ndigwa Diana ni uka akinyitana na atumia ndigwa na akorwo akimateithiriria na njira ya gukorwo magicokia mwihoko Diana karibu sana guko kwa Kameme geithia mwiroreri wa Kameme TV no twire niki giatumire woe mwitwe wa gukorwo ukinyitithania atumia ndigwa thiini wa bururi wa Kenya ni wega muno na nguga njitagwo Diana wa Kamande ni ndanjiririe kiungano gia Come Together Widows and Orphans Organization gitumi gia gukorwo ngirutithania wira na atumia ndigwa mugikaugaga ukanyuiriire niyo ni karerita ni ngoretwo ngiruta wira wa atumia ndigwa ndi mutumia wa ndigwa miaka 10 no ni ndiracokire Ngai arahe muthuri mwaka uyu rahitukire na ngoretwo ngiruta wira uyu ni undu wa maundu maria nie mwene ndagereire gutunywo indo ciakwa gukanwo ni family kwirwo mundurume ndangikua ta ngoko na maundu mangi maingi na ngiyuria ni atumia igana mageragira maundu ta maya na magakira tondu ni makoragwo mahinyiriirio ni bururi makahinyiririo ni andu aria magereirwo gukorwo makinyitirira ihoto ciao na miaka iyo 10 ndikoretwo ikarugendo karitu kahotho ni karugendo karaihu na ni kagendo gakoretwo ge karitu muno no nake Ngai agatuteithia tugakorwo tukihota kuruta wira uyu tunyitanite wega na koguo ni turacokeria Ngai ngatho ni haria tukinyitie tukoretwo na macira ngurani kiumia kimwe gehetukite turari kundu gwitagwo Kerisho na Kerisho turafairire macira ma mugunda macira ma succession na macira ma sexual and gender based violence atumia guthie kuria magitua macani mundu akerwo ndekuheo magana make 5 kana 1,000 atari arakomona nake kia hinya kesi icio ciothe cioirwo ni FIDA na tukahingura ati ni tukwambiriria gwika atia tukwambiriria macira macio na FIDA undu wa bata mutumia wa ndigwa ndenda ukumenyithia wi hau nja ati uhoro wa kurutithania wira na FIDA na Law Society of Kenya Kenya Land Alliance aria meguko muthenya o mothe tutikoragwo tukiriha ona 10 koguo wewe mutumia wa ndigwa wikarite haria utaramenya kwi maundu mathia na mbere ithu tutietagia ndo mbeca tunyitanaga na
na ciũngano citarĩ cia gĩthirikari iria cina donor funding yao magoka gũtũteithĩria atumia ndigwa tondũ atumia ndigwa nĩ mahenetio mũno na gwĩtagio mbeca o ũguo. Koguo angĩkorwo wĩna cira tũkinyĩre, angĩkorwo wĩ gũkũ Naikuru no tũrathiĩ na mbere no tũkore ha Nyayo Gardens nĩguo ũteithĩke tondũ andũ aya othe ndĩraria ũhoro wao me gũkũ. Njoroge na mũthikĩrĩria wa Kameme TV nĩ wagĩkorwo ũkĩiguĩra ũguo nĩguo maũndũ mahana thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru na maragĩthiĩ na mbere gũkiuga nĩ megũthiĩ na mbere na gũkorwo magĩtanya kana magethana na atumia ndigwa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na kũringana na ũrĩa twagĩkorwo tũkĩrwo nĩ honge itiganĩte, kwĩna atumia ndigwa makĩria ma milioni 8 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ megũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩamũkĩra motungata na ũteithio ũrĩa maragĩkorwo makĩbatara. Reke ngũcokerie Mwaro Njoroge wa Kimani, yakwa nĩ Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ thengio mũno Wanjeri wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere kũngĩ nakuo nĩ atĩ mambũra ma gũthomithia mũingĩ ũgwati ũrĩa umanaga na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia no marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ wa Uasin Gishu. Mambũra maya matongoretio nĩ anyiti itemi matiganĩte kuma honge-inĩ mwanya mwanya cia thirikari. Na rĩrĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra mwandĩki witũ mwena wa Eldoret Duncan Wanga nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Wanga, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Wanga nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu kũrĩa mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia kana ndawa iria ngananie kana ndawa iria ihũthagĩrwo hatarĩ ũhũthĩri kana hatarĩ kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, na oho na ũhoro wa kwendia ndawa iria ngananie. Na mũthenya ũmũthĩ ndĩ na ndagĩtarĩ Arwaso ũrĩa ũrũgamĩrĩire MTRH agĩtwĩra magũkorwo magĩkũngũĩra maũndũ maya na njĩra ihana atĩa. Kwa hivyo karibu sana Kameme TV uweze kutuambia siku ya leo mnaweza kuisherehekea kivipi? Atirere ni wega. Siku ya leo ni siku yetu ya kimataifa inaitwa IDADA, International Day Against Drug Abuse and Illicit Substance Use. Na ni siku muhimu sana kwa sababu ni siku tunazungumza maneno ya matumizi ya pombe. Na pombe ni pombe yote, sio ati pombe haramu peke yake, lakini pombe yote, aina yote, na madawa ya kulevya na matumizi mabaya hata na madawa ya hospitali. Kuna madawa ya hospitali kama painkillers ambayo wananchi wanaweza wakatumia kwa njia ambayo sio ya medical care. Na ya kwanza ni ubaya chenye kimedhuru nchi mzima ni ile ya pombe. Pombe zote ni kitu mbaya na hakuna pombe ambayo ni mzuri. Hata ukionja tone moja ya pombe, hiyo ni mbaya kwa afya yako. Kwa ile research imefanyika dunia mzima, hakuna kiwango chochote cha pombe ambacho kimeonekana ni mzuri kwa afya. So tunasema kwa watu wetu wote ambao wanasikia kwa hii idhaa kwamba pombe ni kitu mbaya, na tumeona na tunashukuru His Excellency the President, the Deputy President na leaders kutoka sehemu hiyo, particularly sehemu ya Central Kenya, kwa sababu tumeona kazi yenu ambayo mnafanya kupinga na kuangamiza completely maneno ya matumizi ya pombe. Na hakuna pombe mzuri, hata kama ni Johnny Walker, hata kama ni kumi, hata kama ni gani. Pombe yote ni mbaya, na kama unakunywa na unanisikiza, kutoka leo uwache. Kutoka mguu mpaka kichwa, hakuna mahali ambayo pombe haiwezi ikadhuru. Inadhuru maneno ya uzazi, inadhuru maneno ya akili, inaleta kansa, inaleta hata mtu ana bleed kwa tumbo huko ndani, unapata mtu amekonda, hana afya lolote. Madawa pia nayo, madawa ya kulevya kama opioids, kama painkillers which are very strong, lazima siangamizwe. Na tumia tu dawa kama umeenda kwa daktari, kama umeenda kwa mtumizi wa afya, kama clinical officer ama nurse, ndio wakuandikia ama baada ya kusikiza wewe na kupima wewe, wanasema kweli hii dawa inakutosha. Lakini usitumie dawa yeyote, kama ni bangi, kama ni cannabis, kama ni gani. Hizo zote ni mbaya pia kama pombe. Na juzi tumeona daktari moja mahali fulani alijidunga dawa ya theater ya kulalisha mgonjwa.
na akakolapse. Uzuri alikuwa karibu na hospitali na akasaidiwa. Kuna watu wengi huko wamepoteza maisha ambayo haingefanyika kwa sababu ya maneno ya pombe, kwa sababu maneno ya madawa ya kulevya. So tunaomba Wakenya wenzetu tuachane na hizi vitu, tuende kwa kazi, tuende kwa mashamba, tuende tusaidie kujenga taifa letu tukufu, na tuachane na hizo vitu haramu ambayo haitusaidii hata kidogo. Na kama imefika kiwango ambacho uko wewe ama mwenzako ama mtu yeyote kwa familia ambayo hawezi kujitoa kutoka hizo shida, tuko na help, tuko na usaidizi kwa idara ya afya kutoka wizara yetu ya afya, counties na national hospitals. Unaweza enda hata kutoka familia, kuna mtu unaweza ongea na yeye na useme niko na hii shida. Ujitokeze, usikuwe na stigma, usikuwe na wasiwasi wowote kwamba nikijitokeza watu watanichekea, watasema mimi ni mwenda wazimu, mimi sijui ni nini. Hapana, ujitokeze na useme yenyewe hapa kuna mahali imefika, lazima nisaidiwe. Utapelekwa, ukaongeleshwa, ukafanyiwa counseling, ukafanyiwa outpatient rehabilitation ile ya kuonekana na kurudi nyumbani, na kama imekuwa ngumu sana unaweza ukalazwa. Na hospitali ambazo nachua moja yao ambayo iko na mahali ya kulaza ni hapa Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret. Tuko na sasa vitanda 42 na tunauliza wowote, mtu yeyote ama familia yeyote ambayo wangehitaji hizo huduma, ukuja tu kwa idara yetu ya mental health, alcohol and drug abuse rehabilitation services, na utapata hiyo huduma. Asante sana. Asante. Sijui kama daktari una jambo la kuongeza kidogo, ukianza na majina yako. Okay, kwa majina naitwa Dr. Chela Gatsaina, nafanya kazi kwa upande ya mental health, na kwa ufupi ningeeleza tu kidogo kuhusu mambo na madawa za kulevya. Ni kuwa tumeona kuwa changamoto imekuwa mingi na tuko na kiwango kubwa ya watu ambao wanatumia hizi madawa, na ni jambo ambayo ni lazima tuhamasishe watu. Watu lazima waelewe kuwa kutumia hizi madawa ya kulevya inadhuru mwili, inadhuru afya yako kwa njia nyingi, na tusiposema italete shida zaidi. So ni mzuri tuelewe kuwa hizi pombe haina faida yoyote kwa mwili ama madawa zozote za kulevya. Ni mabura maria maranjiriria thibitari nene ya Moi thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu magithie kana guthie kilomita 10 makihota guthie kwaragiria muingi uhoro wigie uhuthiri muru wa dawa ici. Ndiena maige kuma kaunti ino ya Uasin Gishu, tiga kumucokia studio. Letwa riakwa ni Duncan Wanga. Thegio muno Duncan Wanga, na nĩ wega makiria mbeũ njĩthĩ magĩthikĩrĩrie na ndeto ĩyo ĩtuĩke ya kũgĩa na auge thĩinĩ wao atĩ ndawa cia kũrebia nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ateteri ihoto cia mũndũ nĩ matetetie thirikari na makĩria kamĩtĩ ya kĩgĩna ya mbunge igũrũ wa kwaga kũiyũkia mawoni mao thĩinĩ wa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ mbunge. Rĩu ateteria nĩ makiugĩte no megũthiĩ na mbere na gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ nĩguo matarĩria Kenya mũbango wa thirikari ũramati-inĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, o makĩhokaga thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmathikĩrĩria. Mwandĩki witũ Maũra Ndung'u gĩikaro-inĩ gĩkĩ no ndĩramenyirio nĩ kuingira kuo tuthikiririe ni mariko mararĩrĩrio dakika nini. Dwarf ama the advisors hawajui kazi yenye wanafaa kufanya, ama we are actually going to face a dictatorship like we had in another previous regime. So we have to get woke as Kenyans na tufunguke macho. Juu hizi vitu hata you don't need to have a lens. Hivi tu venye uko ukikaa from a financial bill hata you don't need to explain. Yani it doesn't make sense kabisa. From where you are just seated unaona this is a lot of nonsense. Ni nonsense tu mingi zimechukuliwa, zimekuwa packaged with good English, and because maybe hapa chini hatuwezi tuka understand kizungu mingi, tunakuwa umechanganyikiwa kidogo. Ukishadanganywa hivi by the time you come to understand that haya by the way hiki kitu ilikuwa inamaanisha hivi, iko inamaanisha hivi. Mukuru hapa hivi tukikuja watu bado wako kwa matent. This government actually promised story ya land and sijui nini and relocating people to less populated areas. Mbona hawajafanya anything about Mukuru? Watu bado wamelala kwa tents, watu bado wanakaa huku ni kama nguruwe. Hii inafurahisha, unawakilisha watu wenye wanaishi with
with such level of poverty and uko tu sawa wewe ni kujiongeza mishahara every now and then, ni trips za kuenda sijui wapi na wapi. Hii ni taxpayers money hao wase wanatumia. Kwa nini hizo resources zenye wana waste huko wasizilete zifanye more productive things? Uchumi ndio hii inaanguka. Ndio tuko hapa tukisema okoa uchumi, si tuna try. Alafu again there wasn't even public participation. Because even when we are trying to air out our views, hazisikiki, haijaletwa mtaani venye mzee amesema hapa, sisi hatujui hiyo kitu ilifanywa wapi. So the only way sisi tunajua actually when tujasikika, we go to the streets. Katiba imetukubalisha. Kwa sababu tuko na nguvu kwa article 1 of the constitution. All the sovereign power belong to the people, which Kenyans actually do not know. Constitution pia imetupatia haki ya kufanya maandamano, peaceful demonstrations, picketing. But hii nini juzi tulikuwa because hatuku participate publicly, tumeenda kupeleka petition yetu peacefully. Awase tumepatia kazi tena ndio wamekuja wametupiga, wametutia gas, tumeshikwa. So how are we supposed to even talk as Kenyans? Because public participation is not public anymore. Wanataka tuongeangeaje? And actually sasa sisi tunataka kuamua, it is either wafanye kazi yenye tuliwaandika wafanye, watu wa resign peacefully, hata heri tuende tutafute watu wengine. Huku mtaa tuko na wase wenye wanaweza chapa kazi. But hawa wako hapo kwa hizi seats kwa nini? Walikuwa na a few shillings za kuthrow around. Juu walichukua mapesa za watu mingi sana all over huku na huku. So sasa hizi it's payback time. Ndio maana it is time wameongeza taxes. Mwiroreri mwende njitikiria tobe tuthumure o hanini ndugathie kuraya ndiracokereria amukuri na andikia ngeige tutaranirie no nginya tuhungure matura matiganite tumenya ni mariku marahanika. Orerorera Kameme TV. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakomenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo enge igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga, nyitanira na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 4 rucini. Hihi no wende mwana waku ogere uge mathomo-ini ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagana idue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Jumamothi mweri 24 June. Kameme kayo kamuigi na Kameme TV kunyitanire na Jose Gatutura, Machete the King na Samido turakurehera Tumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Tumo ya Safari Rally. Origi mwirori mwendenga kunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite na muthenya wa umuthi toguo ndakorwo ndakwira thi yothe rakungwira muthi wa atumia ndigwa na kuria atumia ikundi tiganite county-ini itiganite manyitanire niguo kumurika mathina maria makoretwo makigerera mabataro maria magire gukorwo makihingirio ona maundu maria mabata muno magire gukorwo magikirirwo.
kaunti-inĩ ya Nyandarua atumia macamanĩtie taũni-inĩ ya Olkarau kũrĩa tũnyitanĩra mwandĩki witũ Francis wa wĩra tũtarĩrie hihi nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio. Wa wĩra ĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengio muno Njoroge ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Olkarau thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na gũkũ atumia ndigo maragĩkiuga nĩ makenete na ũndũ matirĩ na ũndũ wa gwĩka no mũhaka makorwo magĩgĩtũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na atumia ndigo nĩ magĩkoretwo makĩgerera maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao haha nĩgetha hihi makorwo magĩtũtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩmagia mũno, na hihi maũndũ marĩa mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithia gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩgacĩra mĩtũrĩre yao. No wambie na rĩtwa rĩaku ũcoke hihi ũtũtarĩrie umĩte kũ, mũthenya ũyũ ũrawoya na njĩra ĩrĩkũ? Ndakugeithia muno muthikĩrĩria wakwa wa Kameme. Rĩtwa rĩakwa nĩ Hana wa Irimũ Rufus, na nĩ nyenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ njũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gĩkeno gĩa atumia ndigwa, na makĩria mothe nĩ tũrenda makĩria mũtũririkane ithuĩ atumia ndigwa nĩ tondũ nĩ twariganĩire, ona tũtirĩ hĩndĩ tũmenyekaga kũrĩa tũkoragwo tũrĩ, na nĩ twatiganĩirio. Ũguo nĩ tũkũrenda mũtũririkane tondũ na nĩ mũgĩtwĩte na nĩgetha mũtũmenye ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũrĩ atumia ndigwa, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ maitũ, nĩ tondũ tũtirĩ handũ tũrĩ, ona tũtirĩ kĩndũ tũheagwo ta atumia ndigwa, tũtiririkanagwo. Tũririkanei tu nĩgetha ona ithuĩ tũkenage ta atumia arĩa angĩ, ona tũgĩthiĩ na njĩra na tũgakĩmenyaga atĩ thirikari itũ nĩ tũririkanaga na nĩ twendete, na nĩkĩo tũmenyaga atĩ tũrĩ hamwe na atumia ndigwa, tũrĩ hamwe na thirikari ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwaga, nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ hamwe na inyuĩ, na nĩgetha tũgakenaga nĩ tondũ wa ũrĩa mũtwĩkaga wega. Na hihi no ngorwo ngĩkũria atĩrĩrĩ, hihi mũtumia wa ndigwa thĩna wake wambagia o hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake akorwo nĩ akua? Hihi ta tũtarĩrie maũndũ mamwe ma mathĩna marĩa mũtumia wa ndigwa akoretwo akĩgerera. Niĩ njĩtagwo Pauline Wanjikũ wa Ngigĩ kuma wadi ya Engineer Kinangop, na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa celebration ya mũthenya ũyũ witũ, tondũ Ngai nĩ atũheire 23 June tũcelebratage mũthenya ũyũ tarĩ witũ wa kũririkana, na tũgacemanagia na tũgekĩrana hinya, nĩ tondũ mũtumia wa ndigwa nĩ ariganĩire na mathĩna nĩ ageraga maingĩ mũno. Mathĩna ma mũtumia wa ndigwa mambagĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake akua, hĩndĩ wakanjĩrĩria gũtunywo indo iria nacio, maũndũ make mothe makahana ta maharaganio, akagĩrwo gĩtĩo nginya nĩ andũ arĩa angĩ menao. Akorwo nĩ atwarana na athuri akerwo nĩ ombirwo, ndarĩ hĩndĩ angĩgĩa na freedom. Ũguo mũtumia ũcio hingo ciothe akoragwo arĩ na ta mũndũ ũrari in stress, tarĩ stress itheria aragerera, tondũ athiĩ kũrĩ ũyũ ũrarĩ mũrata wake ekuona tarĩ mũthuri we aramũtunya, athiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ ningĩ akona ningĩ tarĩ kĩndũ kĩngĩ arenda gwake, no makariganĩrwo atĩrĩrĩ onake no ekore iratũ-inĩ iria mũndũ ũcio ekĩte atĩa arĩ. Ũguo ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ, narĩ korwo tu twaririkanwo, nĩ tondũ mũtumia ũcio rĩrĩa atigagwo atarĩ ona kĩndũ. Rĩngĩ mũthuri nĩ korwo ararwara akoma thibitarĩ, mendie indo ciothe, atigwo atarĩ ona kĩndũ, na tondũ nĩ atigwo atarĩ na kĩndũ rĩ, narĩ korwo tu thirikari yaririkana atumia aya to ũguo maririkanaga akũrũ, nao makaheo ona kĩndũ kĩnini mũico wa mweri, makahota kwĩrũgamĩrĩra nĩgetha makahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao, tondũ amwe matigagwo na ciana ci secondary, iria ingĩ primary, iria ingĩ university. Ciana icio ciao ikahana ta ciaga gĩthomo, no ti mũtumia kũremwo, nĩ mathĩna marĩa atigĩrwo, na arĩa atigwo nao rĩ, marenda kũiya mĩgũnda yake, marenda kuoya indo iria mũthuri wake ararĩ nacio. Ũguo nĩ andũ anyinyi mũno matigagwo makehanda, no arĩa aingĩ nĩ arĩa matunyagwo indo ciao, magatigwo maharagana, mĩciĩ igatigwo yaharagana, makonekaga ta matarĩ kĩene. Ũguo ihoya ritũ kũrĩ thirikari nĩ atĩrĩrĩ, woi marũgame na ithuĩ, nĩgetha na ithuĩ atumia ndigwa tũigue twĩ kuo, na tũigue tũrĩ anyitĩrĩre, na tũigue kwĩna mũndũ ũrarũgama na ithuĩ ta thirikari. Toguo rĩu mararirikanire akũrũ nĩ maramahe nginya mbeca cia last year, ona ithuĩ tũririkanwo tũheo kĩndũ, nĩgetha na ithuĩ tũhote gwĩtumberia na tũthomithie ciana citũ. Na wona tweka ũguo no tũrĩcokagia ngatho na no tũrĩgocaga Ngai. Na tiga ngũrie kĩũria kĩa mũico haha rĩ, kũrĩ andũ aya mũkoragwo nao nja kana society rĩ, nĩ muonaga na njĩra njũru mũno hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩ mũtumia wa ndigwa, hihi society ũkũmarĩrio mere atĩa? Nao society ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, inyuĩ tũrigainie na inyuĩ mũtuonaga atĩ gũtirĩ mũndũ wĩtaga gĩkuũ gĩũke gwake nĩgetha ekue mwendwa wake, na arĩ korwo mamenya ũrĩa mũthuri ũcio akoragwo arĩ precious harĩ ithuĩ, nĩgetha korwo Ngai witũ atũcokeria mũthenya ta wa ũmũthĩ rĩ, nĩguo mũngĩmenya nĩ twendete athuri aitũ. No tondũ nĩ gũthiĩ athire rĩ, nawe no wĩkore iratũ-inĩ irĩkũ icio. Ũguo wona mũtumia atigwo rĩ, woi mwende, mwarĩrie wega, tiga kũmwĩciria ũru, no ngĩone thĩna-inĩ rĩ, ndũkĩmũteithĩrĩrie tu, tondũ wamũteithĩrĩria kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ,
muteithia wa mutumia wa ndigwa ri ni Ngai arateithia ukamuteithia na ciana ciake ugaciteithia na ugatiga kwaria uru na Ngai ni ari murathimaga tuone itatu ri andu mutige tuona tatu ri andu oro uguo tutire na bata na andu angi athuri anyu na tutire na bata ni ndu ciankira twina bata nakio no kunyitirirwo na kwendwo nigetha tuhote guthie na mbere na muturire makiria Njoroge na wage keigua acio no amwe atumia aria makireketie guka guku nigetha makorwo magikungwira muthenya uyu na maito wa kaunti ino ya Nyandarua Faith Getago nake ni arigereirwo gukorwo agikinya mambura-ini maya nigetha gutigirira ati ni amariria na ni amahe mwihoko wa muturire wa kwagirira kwa maundu mao no wagikorwo ukigwa kiriro kiria kiena atumia aya maria na kieha kinene makiria magikiuga ati ni mathiete na mbere na kuhinyiririka na njira nene na uguo muingi hamwe na thirikari ni mabati gukorwo moya na njira iria yagereire nigetha gutigirira ati onao ni meigua tandu na miturire yao ni yagacira ona makiria reke njokie mwaro kuri mwena wa studio kuma guku Ol Kalou thiini wa kaunti ya Nyandarua handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa wira kuri studio. Thegio muno Francis wa wira na ni atumia ndigwa kaunti-ini ya Nyandarua magiteta na magicakaya ni maria mageragira no aria monaga kanyoni wa ngethe ni airitu aria matigagwo maria nini tondu kuria mahikite monagwo riu aya ni moka gutaha indo na nio manyamaragio ona makiria matuko-ini mana ni uru muno na wikuihoka riboti yo ni tuko nayo mathaa-ini kana mohoro-ini maitu mathaa mau mangi niguo tuko tukimurika ndeto ino uria kwagirire. Tugitigana na icio ni ati arutwo makiria ya 120 kuma micii tehotete tauni-ini ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia ni magunekete na mathomo matari marihi ma mutaratara wa githomo kuma University ya Cambridge. Arutwo aya magukorwo magithomera thukuru-ini wa kiriu wa Three Rivers Academy uria wakitwo tauni-ini ya Nanyuki na uria unarugurio umuthi igongona riria riragenwo ni Governor Joshua Irungu. Tunyitane na mwandiki witu Paul Mwaniki atutaririe mwena ucio naguo ni maundu mariku marathie na mbere. Thengio muno Njoroge ni ndirakwamukira na njira igwete na otoguo watariria twambite hema guku thiini wa thukuru uyu wa kiriu wa Three Rivers Academy tauni-ini ya Nanyuki na otoguo mwiroreri wa Kameme TV arona ici ni cimwe cia ciana iria ikoretwo ikigunika thiini wa gukorwo magithomithio mutaratara ucio wa mathomo wa Cambridge na ni thukuru uria wakorwo ukihingurwo kahinda-ini gaka ni Governor Joshua Irungu na thiini wa kahinda gaka me hamwe na madirector na anene a thukuru uyu uria arathiururukio akionagio mathomo maya kana uria mathomo maya makoragwo magitwarithio na mbere na hatari kuria marigu tugukorwo tukinyitanira na murutani umwe thiini wa thukuru uyu atutaririe uria wakorirwo ugikorwo ugiuka thiini wa gikaro giki na muno makiria ni ciana iriku ukoragwo ugitangikira. Karibu mwalimu, tuanze kwa jina lako, tueleze labda hii shule ilianzishwa lini na haswa madhumuni ya kuanzisha hii shule ni ipi katika eneo hili la Nanyuki? Tuanze kwa jina. Asante. Kwa majina najulikana kama Mark Onyancha. Mimi ndiye msimamizi wa masomo katika shule hii, kwa kimombo ni Director of Academic Operations. Shule hii ilianzishwa mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 4 tukianza na wanafunzi 50 na sasa hivi tumeweza kusonga mbele. Mwaka huu tumeweza kuongeza idadi na tuko na jumla ya wanafunzi 120. Madhumuni ya kuanzisha shule hii ilikuwa ni kuanzisha shule ambayo itakuwa tofauti kabisa na shule zingine ambazo tunazo humu nchini. Shule ambayo inaangazia kuwakuza wanafunzi kwa njia mbalimbali ili waweze kuwa ni wanafunzi ambao wamekamilika na wakiingia kwenye jamii wanaweza wakafaidi jamii. Kitu ambacho kilikuwa cha msingi zaidi kuanzisha shule hii ni kuweza kuangazia masuala ambayo ni ya tabia, ama kwa kimombo tunasema kwamba ni character. Kwa hivyo wanafunzi ambao wanaingia katika shule hii, kando na kuangalia misingi yao ya kimasomo wamepita vipi kutoka shule za msingi, tunaangalia zaidi swala la character na ndio tunatumia kuweza kuwa admit katika shule hii. Naam. Na haswa watoto ambao wako katika shule hii wanatoka katika sehemu gani ama ni mazingira gani ambayo huwa wanatoka? Naam, labda kidogo tu niweze kuongezea kuhusiana na historia ya shule hii. Shule hii ina wafadhili ambao ni shirika ambalo linaitwa E3. E3 ina maana ya kwamba educate, elevate, everywhere. Shirika hilo lina shule ambazo linafadhili na ni shule ambazo ni za msingi.
Kuna shule ambazo zimo katika maeneo ya Nyanza, kuna shule ambazo zimo Nairobi, na wanafunzi mbalimbali katika maeneo mbalimbali katika nchi hii. Kwa hivyo wale ambao walikuwa waanzilishi walikuwa na nia kubwa zaidi ya kuona wanafunzi wanaimarika katika tabia. Shule hii si shule tu ambayo ni ya wanafunzi ambao wanatoka katika shule ambazo nimeweza kuzitaja. Wanafunzi wote ambao ni wa taifa hili na mataifa ya nje wanakaribishwa kuweza kushirikiana nasi na kuendeleza ule msingi ambao tunao mkubwa zaidi, ambao ni wanafunzi ambao wamekamilika na wala ambao wana tabia ambazo zinakubalika katika jamii. Na haswa tunaona ni kwamba mtaala ambao unatumika katika hii shule ni wa Cambridge, na hapa Kenya tumekuwa na tatizo mingi kwa huu mtaala wa CBC. Labda hii uko tofauti aje na hii mtaala wa CBC, na ni yapi ya kujivunia kutokana na huu mtaala wa Cambridge? Naam. Mtaala wa Cambridge ni mtaala ambao umekuwepo kwa miaka zaidi ya 50. Ni mtaala ambao umejaribiwa na umeonekana kwamba ni mtaala ambao una misingi madhubuti. Kwa hivyo tukiangalia katika masuala ya wanafunzi kitabia na kuweza kukuzika kuhusiana na masuala ambao naweza nikasema kwa kimombo ni practicability. Mtaala huu ni mtaala ambao katika hata sehemu ya kutathmini unamwezesha mwanafunzi kufanya vitu kwa mikono yake. Tunazungumzia study, different skills. Na mwanafunzi ambaye amepitia mtaala wa Cambridge ni mtaala ambao unamwezesha kuweza kujaribu, ikiwa tunazungumzia somo kama somo la muziki. Nafikiri umeweza kuona wanafunzi wetu wana uwezo wa kuchapa muziki kweli kweli. Na tukienda kwenye masomo kama vile masomo ya art, ni wanafunzi ambao wana uwezo wa kuchora. Ukienda kwenye sayansi, ni wanafunzi ambao wana uwezo wa kuvumbua. Jinsi ambavyo mmeweza kuzunguka, mmeweza kuona uwezo huo ambao ni uwezo mkubwa zaidi, ambao utakuwa tofauti kidogo na mitaala mingine ambayo labda tunaweza tukazungumzia kama mtaala wetu ambao uliokuwepo awali, ingawa CBC inakaribiana zaidi na mtaala huu. Kwa sababu tunasema kwamba ni kusoma kwa kufanya. Na sana Cambridge inasisitiza kusoma kwa kufanya. Naam. Asante mwalimu. Siwezi kusahau kuna mwanafunzi ambaye anaweza karibia tu kidogo, utueleze labda unajihisi aje kwamba siku ya leo hii shule yenu inafunguliwa. Karibia tu, usiogope. Tueleze manufaa ya hii shule. Tuanze kwa jina lako. Okay, kwa majina naitwa Valeria Nanyango. Nimefurahia sana kwa katika hii shule. Mimi ni kati ya waliokuwa wa kwanza kuingia katika hii shule. Mimi ni mmoja wao. Na nafurahia sana katika hii shule, tunajifunza vitu vingi kama kwangu mimi kwangu navutiwa sana kucheza mpira wa soka na somo la art. Naam. Asante. Kuna mwingine labda? Naona wanaogopa. Otogo Njoroge waigua ni ati ni thukuru ukoretwo ugithomithia mtaala kana mathomo ma Cambridge, na ni kuonania ati thiini wa thukuru uyu otogo mwalimu atariria tukuga ati murutwo o wothe ndangiuka guku, murutwo o wothe no akorwo agithomera thiini wa thukuru uyu niguo gukorwo agikuria gitaranda kana ginya taranda ciake. Na otogo matariria ni ati mtaala uyu kana mathomo maya ma CBC ma Cambridge makirie o kuhanana na mathomo ma CBC maria thirikari ikoretwo igitwarithia na mbere. Ni thukuru wakorwo kirugurio na wina mwaka omwe riu, na niturehoka ati ni gukorwo ugithi na mbere ona kwamukira arutwo angi aingi thiini wa gicigo giki kia Laikipia, ona otogu atariria ni kinye cigo cia Nyanza kana thiini wa bururi wothe wa Kenya. Ni kuonania ati thukuru uyu ni wa kimabũrũri. Kuma guku thiini wa cukuru wa Three Rivers Academy na Nyuki, gucokia kurwe studio. Ritwa riakwa ni Paul Mwaniki, muhuri wako wa Bisha na wa Boi wa Icogo. Thegio muno Mwaniki ni undu wa riboti iyo. Riu ko mundu ariumaga wingirite gatege ugagithie kurikiria mathomo mbere. Tutigana na icio, tucoke thutha hanini tuthie taunini ya Kitengera, kaunti-ini ya Kajiado, kuria aikari marateta thutha wa muonjorio umwe kwenja irima gatagati ka barabara, na riria riu kwa ihinda riri ihurite mai ma mbura. Irima riri ritigite kana ni ugwati kuri andu aria marahuthira barabara, ona ningi kuri ciana cia cukuru. Na rĩrĩa tunyitane na mwandiki witu Christine Musa uri mwena ucio, tuigue ni mariko marathie na mbere, ona tuonio irima riri ri bara gatagati.
Thegio muno ni da kwa mukira na njira njega fio na warora thutha wakwa maya ni mae ma giko maria manyagete hado hetagwo Biashara Street pale ambapo kuna mwekezaji mmoja ambaye anachimba kisima katika barabara nyingine kando na barabara hii, na ameelekeza matope kwenye barabara ambaye ina biashara nyingi, biashara tofauti tofauti, ikiwa leo ni siku ya 3 tu, na wale wafanyabiashara wakisema wamejaribu kuzungumza na idara husika kupata jibu haswa ni nini linaendelea, lakini hawajaweza kupata kufikia sasa. Na tuzungumze tu na baadhi yao watueleze jinsi biashara zao zilivyoathirika na pengine hofu yao ni ipi. Karibia sana dada, anza kwa jina lako, unazungumza na runinga ya Kameme TV. Tueleze tu unafanya biashara gani katika barabara hii na hali iko vipi? Okay, kwa majina naitwa Rispa Andia. Mimi ni salonist, nafanyia kazi kwa hii street. Hii ni siku ya 3. Hakuwezi pitika, customer hawezi pitia mahali popote, juu kumefungwa na matope. Sisi wengi kwa hii street tunategemea wale wapita njia. Demo anapita ndio ataona biashara yako, atakuwa na interest, utamtengeneza. But wakati ya kupitiki hivi, unakaa, unakuja asubuhi, jioni unarudi bure. Hakuna manufaa yote tunapata. Hii ni siku ya 3, tunashindwa tutasaidika vipi, na hii ndio tegemeo letu. Umejaribu kuzungumza na wale wahusika na wanalipi la kusema, ukizingatia kwamba maji haya yanachimbwa katika barabara nyingine ambaye yanachimbwa katikati pia ya barabara ya umma? Shida ni moja, wenye kuhusika tunashindwa ni akina nani. Hatujui specifically ni nani muhusika. Juu wenye tunaona ni wafanyakazi wenzenu. Utaongea na mwenzako lakini hakuna venye utasaidika, juu wahusika wakuu ni kama wamejificha. So hakuna vile tunaweza jisaidia. Pia lalama nyingine ambayo mmekuwa naye ni kwamba mumeona maji haya yanachimbwa lakini yanachimbwa katika barabara ambayo ni barabara ya umma. Swala hilo mnalichukulia vipi? Sasa hapo inakuwa ngumu kwetu sisi binadamu wa kawaida. Angalau tungekuwa na ile msaada ya kutoka juu, tungejua tunaweza saidika vipi. But kwa sisi wenyewe hakuna vile tunaweza fanya, ni kuangalia tu na kuona the way forward. Asante sana, tuzungumze na mwingine. Dada, anza kwa jina lako, utuarerie na Gikuyu, tutarerie thina nike hihi. Amaritwa ni Wambui, ndi muikari wa guku Kitengela na muhuri wa biashara barabara ino hakuhi Eastmart. Tuikarete thiku ithatũ tutari wira ni undu wa mundu urenja borehole na haha thutha, na riu ndoro iyo yumaga ya irarekererio biashara-inĩ citũ na yũkĩte nginya mĩrango-inĩ. Rĩu twĩna thikũ ithatũ tutari turaruta wĩra, tutiũĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, tutiũĩ ene, tutiũĩ nĩ atĩa thirikari yenyewe matiratũteithia, rĩu nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa. Warora borehole ĩyo ĩrenjwo gatagatĩ ga bara, kaũndũ kau mũrakoya atĩa aikari? Ona tũtina consultwo, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Tutinorio kana yenjwo kana maĩ mekũrorio nako, tutinerwo. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũmakĩtie na ĩrenjwo bara gatagati. Hofu yako pengine ukizingatia haujui hii shughuli itaendelea kwa siku ngapi ya hasara? Rĩu ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa ũratũmakia biũ, tondũ twĩna thikũ ithatũ already na gũtirĩ ũndũ mwĩke. Rĩu tutiũĩ ĩkwenderea nginya rĩ, tutiũĩ. Wito wenu kwa wadau husika? Sorry? Wito wenu kwa wadau husika, ihoya rĩanyu kwe arĩa marahusika nĩkĩ? Tũngĩmahoya, tũngĩmoria mamenye ũrĩa makũruta maĩ maya ndoro. Actually nĩ ndoro ti maĩ, nĩ ndoro. Mamenye ũrĩa megũtwehereria ithuĩ tũthiĩ na mbere na biashara citũ. Tũtirĩ na ũru nao, ona tũtirĩ na ũru na mũndũ, no tũteithio twehererio gĩko. Tũkaca nĩ gĩko na nĩ iranunga, ni health hazard. Thegio muno mau no makayama aikari Kitengela arĩa makoragwo makĩhũra biashara barabara ĩno ya Biashara Street magĩkaya tu nĩ ũndũ wa ndoro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagia rĩu thikũ ya 3. Na kuma Kitengela kaunti ya Kajiado, Jokie Mwaro gwaku studio. Thegio muno Christine Musa ni undu wa riboti iyo, na tukihoka andu acio ni megugiteithika.
Tugitigana na icio aikari county ya Kirinyaga ni mendekithĩtie kũrorwo werũ kwa rũhonge rwa NHIF kuona matikoretwo makĩiganĩra na ũrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩkinyanĩria motungata maruo. Amwe aikari aya maugĩte ona thengia wa gũkorwo makĩrĩha kandi ciao cia NHIF mathiĩ kũrigitwo maretio mbeca, rĩu makiuga rũhonge rũrũ nĩ rũgũmĩirwo nĩ ungumania. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩerie kuma kaunti ya Kirinyaga ena ndeto ĩno makĩria. Aya, thengio muno kaunti-inĩ ya Kirinyaga muthenya wa muthi tũraikĩrania na aikari gũkĩrũmĩrĩra ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere rũhonge-inĩ rwa NHIF na gũkĩrũmĩrĩra mateta ma Kenya arĩa maikoretwo magĩkiuga atĩ maragĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ na ona thengia wa gũkorwo makĩrĩhĩra mbeca cia NHIF kana mbeca cia gũkĩrigitwo mathiĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ kandi citirakorwo igĩkĩmaguna. No kwa ihinda rĩrĩa makĩendekithia nĩ atĩ thirikari ya Kenya Kwanza kũgerera mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũgĩkorwo agĩgĩathana rũhonge rũrũ rũkorwo rũgĩkĩmũrĩkwo nĩguo gũkĩeheria maũndũ marĩa maũru magĩkoretwo magĩtwarithio na mbere rũhonge-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrania na aikari aya magĩgĩtũhe mateta mao na magĩgĩtwĩra nĩ mendekithia marĩkũ maragĩkorwo magĩkĩendekithia harĩ rũhonge rũrũ rwa NHIF. Ũkĩambia na ũrĩa ũrĩ hakuhĩ naniĩ na njĩra hinya, ũkĩambia na marĩtwa maku na hiyo ũgĩgĩtwĩra we rĩngĩ hena maũndũ rĩngĩ ũgĩkoretwo ũgĩgĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ ũgĩkĩenda gũgĩkĩrigitwo na maũndũ magakorwo magĩkĩhĩtana. Marĩtwa makwa nĩtwa Peter Kĩirũ na president ũrĩa twĩnake nĩ president mwega mũno na arenda kũrina ungumania Kenya, ekenda Kenya yĩrũngamia na ĩkorwo ĩ njega. Thĩinĩ wa NHIF president ngũmwĩra arore NHIF ĩna problem nyingĩ marĩa ndũngĩthiĩ thibitarĩ gũthondekwo. Ũrĩa wathiĩ gũthondekwo thibitarĩ ũretwa mbia kana tha ndwĩna mbia ũkera ũcoke mũciĩ, na ũngĩkana na NHIF ĩrĩa wĩnayo ũngĩbĩtania ũtĩre mũthenya ũmwe no ũkute penalty ya 1,000 kana penalty ya 500. Kwau NHIF ndĩrateithia mwananchi ũrĩa wa kawaida wĩ macinani na nginya ũrĩa wĩ taũni. President nĩ arore na mwĩcu atũrorere NHIF arore ũrangĩka ekende kũrwo ĩ njega, koguo amĩmũrĩke na njĩra yagĩrĩire. Koguo kũrĩ na Kenya maragĩthiĩ na mbere na ũgĩtangĩka hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gwetha ũtungata ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Arĩa marathiĩ thĩinĩ wa gwetha wagĩrĩru wa mwĩrĩ wa thibitarĩ, wakinya thibitarĩ ũgathiĩ ũkera wongerere mbia. Tarĩu nathiĩre thibitarĩ na NHIF ngĩenda gũthima typhoid newa nongere mbia icio itingĩigana nĩ nini na narakana na nauma na nona ndĩngĩndeithia. Kwa president tũrorere mũrĩka NHIF ĩkorwo ĩnjegeteithia mwananchi wa kawaida ũrĩa macinani. Haya, mũcira kuhĩrĩria haha na njĩra hiyo ũgĩgĩtwĩre experience yaku na kandi ĩno ya NHIF na rĩngĩ kĩrĩa kĩgĩkorwo gĩgĩkwo nĩguo gwĩtigĩrĩra atĩ mũkenya nĩ akorwo agĩgĩteithĩka, no nĩ mũkenya ũrĩa ũrĩ kũrĩa thĩ ũgĩkorwo akĩhoka atĩ mbeca iria nini aragĩkorwo agĩkĩruta nĩcio igũgĩkorwo igĩkĩmũteithĩria kũrigitwo. Niĩ njĩtagwo Bucĩra na ndĩ wa Kĩrũgũya. Niĩ ũrĩa ndĩngĩenda kuga no njĩrire president arute wĩra wa kwandama andũ ma NHIF mũno, tondũ kĩrĩa kĩbo mũndũ mwanjĩrire you cannot make your decision based on fear of the possibility of what might happen kana gwĩtigĩra ndaunĩko bara. Koguo wĩra ũrutwo kĩbinyo wa kũgũra na ungumania gũkũ kwa NHIF. Mbere niĩ mwene ndĩna experience ya alo NHIF hospital o Kirinyaga kũndũ ndathire ndwarĩte tũmareria gwĩkara ta komandĩte mũrwaru nĩ ũndũ wa mbeca cia mũndũ. Arabu ndanigua makĩthĩci mangĩ magũtuĩka atĩ andũ gũkũ mũndũ aroka maga conspire na officials ma thibitarĩ atĩ mũndũ andĩkĩrwo atĩ nakomire bĩndĩ fulani na mũndũ tĩ mũrwaru only for the person mũndũ ũcu ũratuĩka atĩ nĩ mũrwaru ĩkũbegwa ta 20,000 nake mũndũ makonspire nake kana ũmũcorithĩtie amũbete akarembeci iria nyingĩ. Rĩu ũbuci ũcu tũtingĩenda tũrenda gũkorwo kwĩ clean, mũndũ akĩthi kũrĩa agakoragwo atĩ nĩ mũtheru nena confidence na kũu arathi no te kaũndũ kanini gagatuĩgithio kĩrĩma nĩguo itonge makathiana na ngari iria nene gũkũ na mwathini makĩthiana na mbere na kũthĩna tũrakĩruta ciake mũnene witũ. Haya, thengio mũno tũgĩkorwo tũkĩrania na na njĩra hinya experience yaku na kandi NHIF kĩrĩa na mũkĩrĩa mũrenda kwa ihinda rĩrĩ thirikari makinya marĩa mwendete acokie kũra rũhonge rũrũ rwa NHIF. Niĩ njĩtagwo Anthony Kariuki Njenga na ndĩ mwana biacara gũkũ Kĩrũgũya. No hoye tondũ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ atwahindĩte kũringana na ũrĩa ndĩrenda Dr. William Ruto kũringana naniĩ na nĩkĩo ndamũthurire tondũ nĩaugĩte nĩ akarũa na ũndũ wĩgiĩ ungumania. Mwena wa NHIF nĩ gũbatiĩ atũrorere wega mũno tondũ nĩ tũrathiĩ mathibitarĩ maya kana niĩ okorwo ndikoretwo ndĩ mũrwaru gatagatĩ-inĩ ngakorwo ndĩna experience ya jirani yakwa ĩrambiri tũmũgũthiĩ tũkamũcangĩre kĩndũ na rĩngĩ nĩ kamũtinũkani nena kandi na nĩ valid tũgakoragwo atĩ arambiri tũmũcangĩre atĩ kandi yake ĩna maũndũ maingĩ magatũrehera maũndũ maingĩ mũno. Ũguo no nyende rũhonge rũu
rumuri kuona kingi na ari othe mararia mbia ici cia ira turahota kuhuta na giki turehinyiririe tukaruta kenini ni undu wa muthenya ucio muru ugoka na tutikihoyaga uru no ni undu wa wega rira ngabatara ikirututaga. Haya, thank you muno. Na njira no akiwa macio ni mawoni ma muingi wa kaunti ya Kirinyaga na kiria magikiuga kwa ihinda riri ni ati magikoretwo magikihinywo miena yothe. Agikihinywo ni igoti ikora nginya kuria kungi nayo NHIF no iragikuhinya wagikithi kuria thibitari-ini wakirwo mbeca iria wagikiruta rigitira iko igiguteithia ona thingi wa andu aya gukorwo magikiruta mbeca o mwisho wa mweri iria marugate ona macererwo makoragwo makihurwo faino wathie kuria thibitari-ini wakora kwina andu angi magwetereire nao maragikorwo magikienda o kuria mbeca ciaku makiria na wakora ati kandi ino ya NHIF ndiri na uguni oro wothe kuriwe riu maikenda thirikari guikorwo ikimurika ndeto ino na kura na ungumania uria ukiri ruhonge-ini rwa NHIF kuma kaunti-ini ya Kirinyaga mwena wa Kiruguya igucokeria mwaro mwena waku wa studio Njoroge wa Kimani. Thengio muno Wainaina wa Kiarie ni undu wa riboti iyo yaku na horo wigie NHIF ni horo koretwo gumeire Kenya aituri ngurani no thirikari ni iranire ni kugacirithia ruhonge ru na hau ni tugwikirira gaturumo Ndurumeni Matuuraini muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya no ndugathie kuraya ndeka cia gutaririre kihanda thaa 7 gukorwo ngicokereria niguo tukorwo tukiingira mohoro gitau njitagwo Njoroge wa Kimani thengio ni unyitaniri waku. Kameme TV, muthegi wa ruriri.